Gĩcigĩrĩra kĩa Migingo gĩkĩoneka kumana na igũrũ kĩhananithanagio na nguru, na tamenya gĩcigĩrĩra gĩkĩ gĩikarĩire mũgũnda ona ũtangĩkinya ĩka 2 na kĩrĩ na andũ matanyihĩire 500, na gũgĩtua kĩmwe gĩa icigĩrĩra iria nini mũno thĩinĩ wa thĩ na irĩ na ũingĩ wa andũ makĩria. Iria-inĩ rĩrĩa inene mũno Afrika nĩrĩo Lake Victoria, nĩkuo gĩcigĩrĩra kĩa Migingo gĩkoragwo gĩkunũkĩte, na kuona iria rĩrĩ rĩarahĩire mabũrũri matatũ marĩa nĩ Kenya, Uganda na Tanzania. Gĩcigĩrĩra gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩgucanĩrio nĩ Kenya na Uganda kuma mwaka-inĩ wa 2009. Kwĩrĩkanaga Kenya erĩ ategi a thamaki nĩo monire gĩcigĩrĩra gĩkĩ mwaka-inĩ wa 1991 rĩrĩa kĩaiyũire ihinga, nyoka na nyamũ ingĩ, magĩgĩtheria, magĩgĩtua mũciĩ, na thutha ũcio Akenya angĩ makĩmarũmĩrĩra kuo. Raia wa Uganda wa mbere gĩcigĩrĩra-inĩ gĩkĩ kwĩrĩkanaga aingĩrire mwaka-inĩ wa 2004, mĩaka 13 kuma mũkenya wa mbere aingĩra kuo. Mĩaka 5 thutha ũcio nĩguo Uganda waugire gĩkĩ gĩcigĩrĩra nĩ kĩao na ũkĩambatia bendera na ũgĩtũma borithi. Ngucanio ĩrĩa yehandire kwa ihinda thirikari cierĩ igĩetha kĩhonia o nginyagia President Museveni agĩĩtĩkĩra atĩ kĩrĩ Kenya, no akiuga maĩ marĩa makĩrigicĩirie nĩ Moganda, na hau bendera ĩkĩharũrũkio na borithi ĩgĩcoka kwao. Kumana na ũtongoria ũkĩrigicĩirie wa thamaki ũrĩa nĩguo gĩtũmi kĩnene kĩa ngucanio ici, ategi a Kenya mahinda kwa mahinda mekoraga makĩhandwo nĩ borithi cia Uganda cikĩmera maratega maĩ-inĩ ma Uganda. Tacora mbica ya kĩharo kĩa mũbira na ũkĩihũrie na andũ matanyihĩire 500. Tamenya ĩyo nĩyo mbica ya gĩcigĩrĩra kĩa Migingo kĩrĩa gĩkoragwo na irabu na nduka, na aingĩ a atũũri a gũkũ nĩ ategi na onjoria thamaki. Handũ-inĩ ha tabarĩra ya Ĩ Hihi Nĩ Ũĩ, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũgai.